Mbura ĩrĩa ĩrĩga kura yatigire magana ma andũ matarĩ ũikaro thutha wa mĩgũnda yao gũkuo nĩ maĩ nenge kũrikĩra. Itora rĩa Mucoco mwena wa Kĩirathe Kangema nĩ kũmwe aikari macũngĩrĩirio gũthama na kũrĩa mambire hema thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kĩirathe kũrĩa makoretwo magĩikara. Tũrĩ ona mathĩna onakorwo nĩ ng'ombe citũ ciĩna kũu kĩanda tũtingĩhota gũcirehe haha, ũguo tũrĩ ona mathĩna tondũ ona tũrĩ gũkũ no tũreciria na kũu nĩ tondũ mũndũ ndakĩiganagĩra atarĩ na indo ciake. No rĩu nĩ marĩkĩtie gũthamĩrio kanitha-inĩ wa ACK wa gũkũ thutha wa gũthondekerwo nyũmba mangĩikara kĩhonia gĩa gũtũra gĩgĩethagwo, ũndũ ũrĩa ũkinyanĩirio nĩ mũmbunge wa Kangema Peter Kĩhũngi. Andũ aya tũtanyĩte maikare haha kwa ihinda rĩa mĩeri 6 nĩ tũnyitanĩire hamwe na mĩera PS wa mining nĩ ũndũ wa geological survey ĩrĩa ĩrabatara gwĩkwo kũrĩa nĩgetha matũhe report to ya kuonania kũrĩa gũtingĩikarĩka, tũnyitanĩre na thirikari gũthamia andũ aya permanently nĩgetha tũtikanagie na ũhoro wa ikuũ. Koguo thaa ici tũrathiĩ kũhingũra kũndũ kũrĩa magũkorwo magĩikara ihinda rĩa temporary. Thirikari itũ magatũhe handũ ha gũikara, handũ hanini ha matukũ manini nĩgetha macoke matwethere ha gũikara. Nĩ ũndũ ũcio nĩ tũgũkĩhoya thirikari ĩtũteithie tuone ha gũikara matukũ marĩa tũgũkorwo twĩ mũhuro wa riũa, nĩ tondũ kũrĩa tũrĩ gũtingĩikarĩka, gũtiraikarĩka ona gũtirĩ ũndũ tũngĩhota gwĩkĩra kũu. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya wenji wa mahiga ma goro Elijah Mwangi akiuga ta thirikari nĩ matũmĩte ataaramu a maũndũ ma tĩri kaunti-inĩ iria cikoretwo cikĩgũmĩrwo nĩ matuĩka nĩguo kũruta riboti ya wagĩrĩru wa kana andũ nĩ mabatiĩ gũthiĩ na mbere na gũikara matũra-inĩ mamwe. Rũhonge rwitũ rwa mining tũkoretwo tuhete ũhoro ũyũ na ũritũ mũno, tũgabanga mũbango nĩgetha matũra mothe marĩa makoretwo ma affected kuma kũrĩa Naikuru, Kiambu, gũkũ Murang'a, Marakwet ona matũra maingĩ kũrĩa Baringo. We have sent teams nĩgetha mathi meke ũtuĩria mũiganu nĩgetha thirikari ĩtuĩke ya gũkorwo informed. Twita county no tũgũthiĩ na mbere kuongerera kĩgĩna kĩhoro wa disaster kana ũhoro wa emergency nĩgetha gũtigĩrĩra nĩ kĩingĩrana na mũtaratara ũrĩa wagĩrĩirwo. Rĩu arĩa mathamĩtio makĩhoya thirikari kũmethera kũndũ kũngĩ kuona matingĩcoka mĩgũnda-inĩ yao. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.